Negatho nyingi muthikiriria wakwa ni gwikinya gwa Kikuyu Entertainment Media na gukorwo ukionera video shitu. Ngagucokeria gatho ni subscribe na wata subscribe eta niku kuihoya u subscribe na wana wekira on ka notification bell. Ni uri menyithagio hindi ciothe twina mohoro meru. Uhoro waku makia andu aingi ni wiyumiritie nenda-ini wegie gikuo gia Pastor Muthungu. Ni ihinda ria mieri iri mihituku kuma hindi ria Pastor umwe wa AIPCA Church wetagwo Samuel Kimani Muthungu gukorwo agite muoyo wake. Na ndeto cia gikuo gia Pastor Muthungu ni ciahunjire muno nenda-ini thutha wa muthekia Ngai kumenyithia andu uhoro wa gikuo giake. Haria gwatuikire ati Pastor Samuel Kimani Muthungu akuire kuhitukira mutino muru wa barabara along Kenyatta Road. Na Pastor Ben kana muthekia Ngai ni atumire andu aingi marire muno thutha wa gwikira mbica yake na Pastor Muthungu na kugatiga ni Ngai atoragio ciuria we ni angiamuririe. Akiuga it was the hardest Sunday in his life na akiumiriria Miriam Muthungu uria ni mutumia wa Pastor Muthungu ni augire Ngai aheane hinya tondu ni haritu muno. Na thutha wa ihinda riu riake haguthira riu ndeto ni ciyumiritie nenda-ini ciakiehana kimako kiingi thutha wa gutuika Pastor Muthungu ndakuire through road accident toria gwatuikire as it was alleged by his close friends. Ni kwagiire na gicanjama kinene thutha wa Martha mwihaki hinga gututhura uhoro ucio na akimenyithia andu uhoro wa gikuo gia Pastor Muthungu ni athire nenda-ini ciake na akiandika uhoro ucio haria gwatuikire ati Pastor Muthungu akorirwo nyumba imwe ya Airbnb mwena wa Kenyatta Road. Egwateire mutumia wene na mutumia ucio ari mushirika wa kanitha ya Pastor Muthungu. Na hau niho Pastor Muthungu ucio atuikire wa kuhurwo mbara njuru haria kurekwirwo ati ni arutirwo ciega ciake imwe cia mwiri. Na thutha wa Pastor Muthungu kugerwo ngerwo iyo arata ake ahakuhi aria amwe ao ni pastors a kanitha wa AIPCA kurekwirwo ni mathira na makihaka borithi na nigetha mahithe uhoro ucio na mauge ni fatal road accident. Haria gutonanirio mbica cia accident iyo ona kana andu aria angi magurarire kuhitukira mutino ucio wa barabara maugaga. Na uhoro ucio wa Pastor Muthungu kuuragwo akoretwo na muhiki uria wari mutumia wene ni uthiite na mbere na gututhura ngahi hanene okinya ihinda riri. Ni ngatho ni gukorwo ukionera video cia Kikuyu Entertainment Media.